Nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ itũũra-inĩ rĩa Solai kaũntĩ ya Naikuru arĩ thikũ nini tu kuma mũtino wa ndemu ũrĩa woragire andũ 46 na maũndũ no maracokereria o kahora. Ũmũthĩ kora Solai kwagĩa thĩna, gũkũgĩa thĩna ndĩkuo. O gatano ga kiumia tũkamenyithio gũkũ gũkoragwo na mũhatĩkano mũnene wa endia na agũri thoko-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũcenjetie kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire na gũthararia mĩhang'o mĩingĩ ya wonjoria. Ta Friday ĩyo yathirire andũ marĩ andũ anini mũno, no kuma ũmũthĩ nĩ at least hanini. Mathaa ma ndume ĩkĩingĩra magatũkorerera o itũũra-inĩ rĩrĩ na tũgacaria narĩ mũciĩ ũmwe kũrĩa tũngĩnyihia hwaĩ. Nduma nene na ũkiri nĩcio ihumbĩte itũũra rĩrĩ na thutha wa gũtuĩkania tũgĩcaria ũtheri tũkaumĩrĩra mũciĩ-inĩ ũyũ na kwa mũnyaka tũgacemania na Joseph Gathogo akiumagara gũtũnga mũtumia wake kuma thoko. Gathogo nĩ ũmwe wa arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ kũrĩa ciana ciake inya ciathereririo nĩ mũiyũro na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe ahonokirie, na rĩu we na mũtumia wake mambĩte hema mũciĩ kwa aciari ake. Mũthĩ wa mũtino agatũtarĩria acereire aciari ake kuona matierĩgaine kwa ihinda iraya, no ona mbere ya maranĩirie mũtino ũkĩhobanĩria itũũra. Mũtumia akĩhũrĩra thimũ akĩnjũria nĩkĩ kĩu, nĩyo nĩ mbura? Ngĩmwĩra niĩ ona ndaigua tarĩ mbura, we waigua tarĩ kĩ? Mũtumia akĩrenga thimũ. Rĩu ona itaikarĩte thĩ rĩ, nĩguo twaiguire hũĩ ĩyo nĩ yaneneha. Narua na mĩtũkĩ agĩteng'era na arĩ gũthara bamĩrĩ yake, no igeria rĩake rĩkĩringa ihiga thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũiyũro mũnene wa maĩ makinya manini tu kuma nyũmba yake. Ngĩhũra nduthi stand ngĩcikinyania na maĩ, na waya nĩ makoretwo mambia kuma maĩ, tũgĩkinyania namo magĩtũkua ithuothe. Rĩu niĩ Ngai njega akĩhũrithio rũgiri. Thutha ũcio acokire gũtũngio riboti ya kĩeha atĩ ciana ciake ciothe inya nĩ ciathereretio. Ndarĩ na ciana inya, ũmwe warĩ wa mĩaka 8, ũcio ũngĩ warĩ wa mĩaka 6 na mĩaka 3 na wa mweri ũmwe. Kuma mũthenya ũcio maũndũ magĩcenjia, kĩeha na ihoru cigĩtuĩka nguo yao ya o mũthenya, makĩria mũno maririkana ciana ciao. Ciana ciakwa iramenyerete ndainũka no nginya ndĩmainũkĩre rĩngĩ na mũgate, no nginya kana ndaga kũinũka naguo rũcinĩ no nginya moke harĩa ndĩmanjĩtie mũgate. Rĩu ngona ũndũ ũcio wĩ funny mũno tondũ gũtirĩ mwana ngĩũkĩra ũguo gũtirĩ mwana nginya ndoge, yani nginya ndoka nginya gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrandengerera. Ngona mũndũ ũcio wĩ mũritũ mũno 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 mũno. Jane Wambui ũrĩa nĩwe nyina wa Gathogo agatũtarĩria ũrĩa amũkĩrire ciana ciake akiuga gũtirĩ hangĩ mangĩta mũciĩ. Thũ ciokire ngĩruta mũrũ wa nyina ũrĩa mũnini nyũmba ngĩmatonyia, na nĩ kanyamũ ka nĩ ũkũĩ gathingira ka mwanake no kanyamũ kanini. Na to Gathogo na mũtumia wake tu, kuona nyũmba-inĩ ĩno kũrĩ na andũ angĩ arĩa marahoya toro thutha wa nyũmba ciao na indo ciao gũthererio. Rĩu twĩna gũkũrũka mũrũ wa maitũ na nĩwe mũndũ ndathiaga ũthoni gũgĩtũra kuo. Rĩu twĩna mathĩna ma nyũmba, ona ndingĩnyuma na haha kwa mũciĩ tondũ nyũmba yakwa ĩ haha kĩanda na hau rũgongo. Ndera ciana ciakwa cinjethere handũ hanini kana twĩkomaga na mũthuri ũcio wakwa. Itata rĩa mbura kana kũingĩra kwa nduma nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marahahũra aikari a itũũra rĩrĩ, aingĩ ao makiuga rĩu matirĩ na ũcamba ona wa gũthiĩ marĩ oika. Nĩ inegene rĩngĩ ũkaigua nĩ kũraura ũkaririkana hũĩ ĩyo ũrĩa kwarĩ, ũkona tarĩ ningĩ ndemu yatua ningĩ. Thutha wa kũnyihia hwaĩ hamwe tũkauganĩra ũhoro na kwaroka gũkĩa o rĩngĩ tũkerekeria ndurumeni itũ itũũra-inĩ rĩrĩ tũgĩcera haha na harĩa tũkĩonererio na kũnyitwo guoko nĩ aikari. Ciumia nini hĩtũku gĩcigo gĩkĩ gĩothe o kuona kĩarĩ mĩciĩ na mĩgũnda ya aikari a Solai ĩrĩa yaihũrĩtwo nĩ ririma, no rĩu kĩrĩa gĩtigarĩrĩire werũ wa mahiga matheri ũrĩa wĩihũrĩte mwanangĩko wa makiri ma indo ciao, aingĩ ao kinya ũmũthĩ makĩgerereria kũrĩa mĩciĩ yao yakĩtwo. Tabitha Wanjiru agatwerekeria nginyagia harĩa mũciĩ wake warĩ. Hii nayo ilikuwa nyumba ya kijana yangu. Hapa tu unaona hivi vyenye pameenda baka hapo. O hakuhĩ na nyũmba yake agatũtarĩria atĩ ũyũ warĩ mũgũnda wake kũrĩa ahandĩte mbembe, mboco, matunda na mĩmera ĩngĩ. Hakukuwaka hivyo, kulikuwa na mchanga, nilikuwa nimepanda huko kote. Makinya manini tu kuma o haha tũgakora kaburi ka hamwe ka mũtumia na ciana ciake igĩrĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mũtino ũyũ. O hakuhĩ na kaburi gaka tũgacemania na Geoffrey Kahiũ agĩcokanĩrĩria mahiga ma kũirigĩra kaburi ga baba wao, ũmwe wa arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ. Mũciĩ wake warĩ harĩa ũguo, warĩ na mbũri na tũgombe twĩrĩ na mbũri ta inyanya, na nĩ ciothe nĩ ciathire. Ona mũthee twamũrutaga kĩndũ kilomita 2 gũthiĩ na gũkũ ũguo. O rĩngĩ tũgacemania na Gathogo na thutha wa gũtuonia harĩa mũciĩ wake warĩ agatũrehe haha mũtĩ-inĩ ũyũ agĩtwĩra nĩguo wamũhonokirie harĩa atigire ngobia yake ĩcunjurĩte na nginyagia ũmũthĩ ndarĩ ahota kũmĩcurũria. Nĩ hau ndaikarire thutha wa mathaa 2 hau ũguo maĩ mangĩ na ngiuma bado maĩ ndauma tondũ maĩ manginyire haha. O mũthenya andũ a wendi mwega makoretwo magĩkinya itũũra-inĩ rĩrĩ kũrehe ũteithio wa nguo na gĩa kũrĩa, ona gũtuĩka kũringana na aingĩ ũteithio ũyũ ti mũiganu gũcokereria mĩtũrĩre-inĩ yao. Atongoria ngũrani makiuga nĩ maranyitanĩra gũtigĩrĩra nĩ mahe andũ aya wĩikaro mwerũ. We still hope that there is a second phase and maybe the third phase, whereas the government will come in and be able maybe to compensate them. Then we have not even engaged the owner of the land. We are waiting for the investigation to be completed so that we can be able to know how we can be able maybe to carpet the owner of the land if really there was something that he had done wrong. Andũ nĩ mokaga ona ũngĩkuĩrwo magoka macakaya na magoka gũteithĩrĩria magacoka magathiĩ. Nĩkĩ twagĩrĩirwo kwambĩrĩria kũrora kuma rĩu haha nĩho he wĩra, tondũ andũ macokire magĩthiĩ mĩbango-inĩ yao arĩa matũteithagĩrĩria na kũrĩa kũngĩ magĩthiĩ. Rĩu rĩ mũjumbe wa area, MCA wa area na ithuĩ neighbors na ithuĩ tũciarĩrwo kũu nĩ twagĩrĩirwo kwambĩrĩria kũmenya atĩ andũ aya tũgwĩka atĩa. Kũhĩtũkĩra ũteithio mũnini ũrĩa mahotete kwamũkĩra, aingĩ a arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩ mahotete gũcaria nyũmba cia gũikara o magĩetagĩrĩra itua rĩa thirikari rĩgiĩ kũrĩa mabatiĩ gũthamĩra. Kũrĩ aingĩ gĩkĩ no ta kĩroto, kuona rĩu matigĩtwo marĩ njara rũhĩ matekũmenya ona rũciũ rwao rũgakĩa atĩa. O ũrĩa matukũ marathiĩ noguo aikari a Solai marageria kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũku, no ũmwe wa maũndũ nĩ atĩ matigari marĩa marahĩte itũũra-inĩ rĩrĩ arĩ hamwe na tũbundi twa arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũyũ nĩ ũndũ ũgũtũria ironda na irema itangĩhona na ihenya ngoro-inĩ ciao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Solai kaunti ya Nakuru, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.